agikoyo moigaga tigo ciaro ciarago guciari makihenania makigeria ku bring a point moigaga ne yare kia guciaro ekiritithario ihigo guo ekiragwo tukianyukwa tukiagoguo tukianyukwa rege tukiagoguo egacuruka na rivi muri bururi wogeni ciana ciani kuri odomo magirwo ne kumera ate inywe mwe goko tane inywa goko noni demo Kenya na wito Kenya re nitwetigirite Ngai wito Kenya re arome matihikagia arome ari angi kama hena tu basic examples ukamwona mudrume kwa jara hikiorio marutanitie nake Nuna kafaruge mutumia. No imagine mudrume obe iwo mutumia munyoro kuo hutagia moko. Usokere mudrume atuhutagia mudrume ora kitinu ora gukeni. No narume kinya kuo kwake kuyiro kuyurite merita ya mete. Ukaigo mudrume na rangu kiori ogiha. Na tomaruto mogo tutahita maguta. Niye ndo sio makietigira ya Ito maruto totomo ihendere hahare omo onora turaje matimoza naga makimutano ito no ihendere ni omo biu na rekagere mo kugwera hantu ha soft rundikire ya kora chumenge maoni magiona mataki etu kama saitani na kataki keme ona saitani we mwana ndagenda maundu mabu leo iwe morale rasi anafuroni wogeni you have a place to tell them that wito netweteketia Ngai na Ngai wito twerirwo na nemeo kararia thio na makuonira we mukegu but never ever give up. Keep saying shokera kuona maigwa tawe mukegu todo mundo maundu maria iguagage kura ndariganagero ona ni mwego kumutigirikana maundu mara mothe marekirwo muri agima muririkana go marameka wo mweciana na nekio kigo kia Ngai kiugaga thomithia mwana njirera eyama tondu onakura ndakamuma nikio wonaga nyimbo iria twainaga Sunday school tutiriganagirwo tondu maundu maria thomagaine first 7 years mahithagwo handu na haha thutha ona we mukuru no ukaririkana nikio na mwirura ni muririkana mutumia ora hau hanyu wako imire chapo inde ya Christmas ndoro wariganirwo ni uririkana mutumia ora wamukorire roe akimugutha na ni uririkana mutumia ora wamurumagari wa joy no ni tondu maundu macio mahithagwo na haha we mwana nikio ndara marerika yakwa ingeina nyimbo iria twaina Sunday school they've not forgotten Jesu ni ndatwara tuothe na twendete na ngoro twana tweru na tweru na tatumwe mwa Jesu Jesu ni ndatwara tuothe turithi twainaga twainaga nasikia sauti sauti ya mama sasa ni saa sita kwaheri na ile siasa cia kuogo ikenjoria saa sita mama murgo mdanda wapi tondu miaka nayo no icenjetie na maundu magacenjia thutha wito uyu karikare ngerekeina Father Abraham and many sons of Father Abraham I am one of them and so are you so let us praise the Lord asio magethi gugeukange kila siku tunapaa juu tukiwa na feva tunapaa juu tunaenda ule unelikale leo kile tudale awanyoike kwa malikale ule leo twena kietha isi ona matina moigaga ritima maundu macio maigwikaga tare wana no ta makai ndimo matoragia mundu twara mwana waku nyumba ya Ngai athome wana ucio tondu gwa karirikana riria gakorwe mukuru ta makangai uria mwathomithirio ni aciari anyu mwe Kenya mano mutoragia mahoya maria nikiona murethi kuria gwitu thikaru manyuaga makioro kwina akobro mundu ni ukonyitwo ngari no ne
kinya akauga it knows home. Going to take me home. Na nema nemo kinyagia. Why? Because kwe moshari kana eho kana areho wa dedicate ciana ici kwĩ Ngai. Mahoya macio nĩ mamacitoragia nikio marathi magakinya. Rĩu ithuĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ, aitũ nao twaga kũmarĩhĩra thogora rĩ. Ate no wageire mĩhang'o wĩna mweri mũgima ũtarĩ wathi kanitha. Ona mĩeri ĩrĩ ona ĩtatũ. By the way, ndũrĩ kanitha kuma woka America. Nginya ciana ũrĩa amini Britain. Ciana ũrĩa ibatithĩrio Kenya. Nĩ ũrĩa wĩ mĩhang'o mĩingĩ. Icio nĩ atĩrĩrĩ, hitha ciana ciaku kwa Ngai. Tondũ ona rĩrĩa makora, you will petition God. Raise him in an African way.